Kigomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe akũrũ kuma icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge Thika makiamũkĩra ũteithio wa irio na marĩa nĩ hamwe na kũrikia akũrũ aingĩ mũbango-inĩ wa Inua Jamii ta ũrĩa kwahotekana. Ũmwe wa maũndũ marĩa meyumĩrĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ arĩ ũrĩa andũ aingĩ akũrũ matũũra-inĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna na matirĩ na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa Inua Jamii. Mbeca ici ona cikĩgweteka nĩ nini ngiri igĩrĩ nĩ mbeca citeithagia mũno, especially area ici citũ cia semi-arid ta Thika East. Gũkũ gwitũ tũtirĩ na macani, tũtirĩ na kahũa, tũtirĩ na iria. Gũkũ gwitũ andũ maritaya wĩra arĩa marutaga Del Monte na makambuni marĩa mangĩ matikona the source of income. Koguo mbeca icio nĩ cimateithagia kũgũra irio na bado cikamateithia ona kũgũra ndawa. Kũringana na Minister wa Wĩra Florence Mbore, thirikari nĩ kwambĩrĩria mũtaratara wa kwandĩkithia andũ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 70, ciana cia ndigwa ona arĩa marĩ na wathe gũtigĩrĩra othe nĩ maramũkĩra ũteithio ũyũ. Kwa hiyo program sio wazee peke yao, wale ambao wanahitaji support, pengine hawana wazazi na wale wako walemavu wanahitaji support, wataweka kwa hiyo program. So kila constituency kwa hii Kenya mzima wataingia kwa hiyo program. Kawega muno nĩ gũtwĩrĩra mbeca icio tondũ mũndũ ũtarĩ waciona nĩ agũciona na gũtikĩrĩ kĩndũ kĩheanagwo na hau mbere tũgakĩaga kũru. Rĩu aya maratũririkana rĩ tũramahoera Ngai mathiĩ na wĩra wao na mbere. Nĩ ndakena mũno tondũ ndahĩtũkanĩirwo ũguo ndigarĩtie mwarimũ ngimagĩrwo ndikwandĩkwo. Rĩu koguo rĩ niĩ ndakena ndaigua nĩ ekũnjoya tiribu ĩno nĩ ngorire ngona akang'otore. Oho andũ akũrũ nĩ morĩtio matigetigĩre kũheo motungata nĩ atungati a arwaru arĩa mahetwo wĩra wa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ nĩguo na magatarwo ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Nĩgetha atĩ mũciĩ aciari cigana rĩmwe no ngũria mũndũ mahiana atĩa ona ciana ciao citarĩ ho tũrĩkoragwo twĩna history tondũ nĩ magokorwo o mũndũ nĩ agokorwo na kabuku gake ũmũthĩ ndamũthimire BP ĩgĩũka cigana ona na ndĩrona ũcio nĩ mũbango ũrĩa mwega mũno tondũ kahinda kaingĩ thibitarĩ cikoragwo na andũ aingĩ tondũ mũndũ nĩ homa arwarire na ndagĩtarĩ angĩathiria muone nĩ no ndawa cia homa nĩ kuona nĩ amarĩthia marĩ kona ndawa cia pressure, ndawa cia homa, ndawa cia cukari no kona mũciari ndarĩtinda gwakĩgio mũno. Gũkinyĩria rĩu andũ makĩria wa mirioni 1 nĩo makoretwo makĩgunĩka na mũbango ũyũ wa Inua Jamii. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.